aragio horo ariri na gata let me tell you reke gwire atiriri no na to rwimbo ukoro rwi favorite ona mandiko macio ni mandiko mathaka muno makiria ni tondu Ngai niwe uriukanagia ringi Ngai niwe ucokanagiriria ringi Ngai niwe warahuranaga ringi Ngai niwe ukurutaga pale kwenye mavumbi na kwambia agakuruta hau na agagutwara handu hena riri ucio niguo uguo niguo Ngai ekaga na in fact ona kono tuhutia hanini ndaika cigana ona tondu ni njue wendete mandiko ri muno uigue tondu mandiko macio ni ugimeta atia ni mandiko mari ongiria mundu athirire umurie ati mandiko mari mamahindi makoragwo ha mundu waine na Ngai ri na ui mandiko ri ali akona gukwira Nege tu marore guthomere tu odagike mwe tu nigetha uigue kire ndenda kuga tondu mandiko macio makoragwo me thiini wa ibuku ritagwo ria Ezekiel ari munabii na hunjitie hindi ria Israeli mari ukombo-ini wanyita mari ki ukombo-ini ni matahitwo ni Babylonians yes tathikiriria woigue uria Jesu Kristo aratwarire muthenya wa umuthi akawekana kiugo kia Ngai kirauga na ndathoma Ezekiel 37 na ngutio nigetha riri guonie how our God operates yes uria Ngai witu arutaga wira ni tondu Ngai witu ne arutaga wira ina njira imwe cia mwanya muno tathikire ni Ezekiel ni munabii araratha ciana cia Israeli cie kuria Babyloni ni kugeria arageria kumahe mwihoko arageria kumahe hope thutha ukorwa ati nginya na hekalu yao yari momore kuria Jerusalem na itura ria Jerusalem rikaninwo riothe na riri neko igwa ndaiguire tajigereirwo guoko kwa Jehova gegecoka ngeigwa tajoetwo ni roho wa Jehova akanjiga thi handu gituamba-ini gatagati nakio gigakorwo kiyurite mahindi no anyita ati aigetwo gituamba-ini nakio kiyurite mahindi nake akengereria hakuhi namo ngimathiururuka na atiriri ngiona ati mari maingi muno kou gituamba-ini kiu na magikorwo me momo mahinde momo we are talking about skeletons ige ginya ciumanite to ni mahinde maingi muno na ni mahinde maikarite ihinda iraya muno you get the point tukuthari horo wa idoguo kindu gitari muoyo na kaingi ithio by then twikoraga hau hindi ro tari mwihoko hindi ro tari na wanyugi kuma na njira hindi ria uhoete ginya nayo kaigwa ni unogire ukoragwo hana mahinde macio momo thikereria na magikorwo me momo muno hindi agicoka akenjoria atiri muru wa mundu mahinde mayari mahota gucoka gutura muo ta imagine mundu makirania na Ngai uguo riu ni mundu ni Ngai uroria aroria Ezekiel akamuria atiriri ati mahinde mayari no macoke gutura muoyo ringi ta imagine na kaingi uguo niguo tukoragwo imagine kaingi when we are desperate ni tukiraga tukeuria atiri no tuote kuma thiini wa such a situation in fact na no igua ginya your nerves yako ikikuongelesha na kuthini gakuria atiriri jere no ndiri no hote gucomoka njera-ini ino ringi jera either ni financial either ni mathina makiko either ni mirimo mathina maria tukoragwo nao matuohete ugagira ukoria atiriri ati we thiini waku ni uraigwo kiuria ati no hote saa hiyo ni nafsi ya Mungu ambayo yakuongelesha ni wera kuria atiriri ati muru wa mundu mahindi mayari mahota gucoka gutura muoyo nie na ndie gicokia atiri Mwathani Jehova we niwe uwi ithio tucokagie tukaiga atiri ai haha ri ndirona murimo no nginya kunjuraga ona witaga ndu gicayaga okay no hawa yo kama thikori tikamo yo Kenya na ihinda riri itathiete lakini nafsi yako ya kuuliza mwili waku ni urakuria na kuthini na ni uraigwa ngoro yaku igikuria your soul ikoigwa igikuria whether can you be able to overcome thina uria wi mbere yaku haya ningekenjera atiri rathira mahinde maya uhoro umere atiri inyo mahinde maya momo taigwa indomereri ya Jehova Mwathani Jehova ekwira mahinde ma o atiriri nigutuma mucokererwo ni mihomo ya muoyo thiini wanyu niguo mucoke gutura muoyo ninge njoke ndimwikire mikiha ona ndimwikire nyama ninge njoke ndimuhumbe rwa iguru na ndimwikire mihomo ya muoyo niguo mucoke gutura muoyo na nimukamenya ati nie ni Jehova
no we ugikara hau kana ugeria kuri enact in your mind uri enact haha uyu ni mundu gwitwo Ezekiel niwe wi haha mahinde ngai mani mahinde mayurite haha erwo arathire no anyita let me tell you gwire atiriri kata ngai ndabataraga Ezekiel asa ngai ndabataraga Ezekiel no ngai witu arutaga wira in a very wonderful way because this is just symbolic imagine atiriri kaingi na kaingi ni ubataraga mundu gukwe hope na ndocio ndio magaga andu aingi by the way ni meritwo maturathire na makarega wana katanga by the way either na njira ya kwa system mundu ucio kumurathira ni kumuteithia na ni kumwira the future kumhaririria about the future na kumhaririria about the future ni toro haragiriria ciana ciaku na thaici ni gucirathira uracirathira kata uracirathira tondu uramatwara thukuru wega ni uratigira ni mararia wega na makanywa wega na magakoma wega kuni kumarathira uramarathira a better future wanyita na we ni we uheto wigiririki ucio wa kurathira ciana ciaku maundu mega na ndikio uramekira maundu mega thaici no riu thaici twina andu aingi muno mahetwo wigiririki wa guturathira kata lakini wamekata in fact wamekata mundu akerwa kurathire aguteithie kuona wira gwa kanjo ndangitikira ni woiru Ezekiel agikirire nena nafathi iyo akenyamaza ni agiakirire by the way nake ngai witu akoragwo ari omwega agiakirire ngai nake agiakirire no horo cio hau kinya agetha mundu ungi mwitikiriku no kwata kumwathikira kana okoro ti ugu amutindike toria tindikire gathuri kangi kaigirite meri-ini ucio ndu ukaririkana kaudi gutira ngikuyo wako kaigirite meri-ini atigathie tari sisi nwanyita amutindike nginya hau kaingi na kaingi twina andu aingi muno meritwo maturathire matuteithie na hospital bills matuteithie na ciana guthoma matuteithie na gutwandikithiria ciana citu mawira matuteithie tu na gutuhe uboco wa o muthenya lakini wamekata harwa ni uhangenagia muno ati we wina wigiririki wa kurathira mahinde wewe na wigiririki wa kurathira aria hinyiririku na kumarathira no horo cio wa kumanyita guoko tondu ndakwira thaici kiria we ureka ciana-ini ciaku ona family-ini yaku ni kumarathira that's the reason why uramahariria athikiriria gicoka ngiratha mohoro ota uguo ndathirwo na riria ndarathaga mohoro macio hakigia mururumo na atiri thi igithingitha na mahinde makirika gucokanirira o hindi rekerekera hari ihindi riria ringi ria gwataine nario umenye mane mahinde ino ni mbuto yoragitwo hahe komete ha mari andu aingi koguo na mamwe mahinde ni manyaganukanite ihindi ni ruona thenema itagwo Terminator ya Schwarzenegger Terminator ni ruona kimundu gikoo kihana makure tari liquid kimundu kiho giacinduka ni giacinwo ucoka gukona mai macio mambiriria gucokanirira magacokanirira muguko oguo manakaruga mari mundu muthia akaruga mari mundu riu angiriguo haha riu akiri ngai riu ati ihinde ria guoko ri hari ria kuguru ria mutu ri hari ria nda na ria maruini na ria Simon cingithie he ria kata magacokanirira o ihinde hario tiga rocio tondu tigukite kuruta rocio no nie nguhoya mwathani tu aria biu ahete wira wa guturathira mathie na metikirite guturathira mathie na mbere metikirite gututeithia mathie na mbere metikirite gutukiria haria twago ni gukirio ndukanareke mundu waku tu atuike atina ni mundu uwi atuike ati ni ararira ona kana ciana ciake irore na ihukire ngai ona kana imurume ni tondu ni ciagite gia kuria kana oraro aiko ni mundu ramenya no kamenyo we haha na ni mundu ingihota kuguteithia murathire maundu mega guteithia no coke omwe atiri ona rucio ri ni rukagirira ndu wa hinya wa mwathani niguo ngai arathime kiugo giake amen hallelujah amen twambia wega muno muthi kwaraga atiriri kwaraga ithuĩ tukahea ni kwaga gwika ati tutikahea ngai witu ni akona wira tutite mwega ndũngĩkĩruta wĩra mwega ningĩ ucoke ũkorwo wĩra waku nĩ ũrimũ gũkũ ucoke uge atĩ ndũkahĩa utaugua kama wale nini utasomwa sasa ndio kusoma atakuwa anacheka na niguteithĩtie andũ aingĩ mathi mwena wa ngai itakiaga gwĩtaga hau ati na nĩgetha mũmenye ngai ti mwega rĩ tareke ikatoke embe yarie akauga nie na mwera dala tona gujeria andũ alo gogorio ni kuhunjĩtie no warike kuhunja wathiaga kaguria tiriri kimwana kiria kia mundu gwitwo nyina wangu iriri na githitinyo mwahinyira mumbero wega kahora gikiuruka na muthenya ucio githio kihunjia
Ni ukole mundu wa muzeki nau. Twena idoka mama ajabu. Mama ajabu. Eka gutaithie ngwire. Ndui kanoe kaige na kaige uhoro wa weight ni ukoragwo wi thiini wa ndu muno. Especially atumia itu na ti atumia itu muno reke tugende ile tu ame guko Nairobi. Acio no iguaga ati niliacha maziwa. Sikulangi mkate. Ukamuria kwa nini? Na observe. Now what's my weight? Nataka kumaliza hii tubo. Na kwina product diji kemono ziko ziukite. Kwe product isi ya kwihaka. Especially ukonita kunina daka na kunina maguta masio. Gwesi ya kwihaka. Ukehaka tega thira. Riu ne hinya muno semania na mundu atina mai na ndimu. Atina chia seed. Chia seed. It's very hard. Subaine. Inakuanga gumu sana. Thaisi riu kwe maundu mage maria mokito na gatheti ni gukorwo kwandikitwo ati lose weight. Without exercise. Without dieting. Call us on this number. Ogara heke musivi. Ginya kwe ke musivi kyo hago. Daine. Gekanyita dayo gekoha continuously. Jiguwa gatene ni kile chemical. Sia go sack. The fat outside. Tiete oha tu da sokana ko dine kumenyere usagana ko. Tareke gori atiriri. We makonia maria wano hataro makonia maige muno. Wigirite beberi. It is axe. The fat out. From all those stomachs. Sage musivi keho. Kyo hago. Agikoma ri. Na guthie ri. Na akiuma nyumba ri. Agatige katia. Oha. Ati akanikiri ma chemicals. Riu hore agu gukioha. Nigetha giki atia. Saki the fat. Riu mama ayo kabega. Akirikio guo riu ni kuri na ni kuri riu ni kuri na isi ngiriu cia kinesia ukinina guku go mahips inde. Fat ile eko. Matairi. Ni kuri ma chemical mahuthikaga. Ma ukinina tondu andu acio ni hinya muno mone na gukubarabara magitengera. It's very hard. Riu heka undu kangiri gokite. Haha maguru mako manyitanire ri. Na githe ndu ringi na ringi ugakoraga ati tondu mwire tu ucio ni mutungu ri. Eto ni mutungu. Riu ni arathia kiria naga ri. Goko kiria ri. Etagwo ki by the way ekindu mekiraga baika na wekagirwo. Ni ndu wa guthie kiria. Ni ndu wa kugia ginya blisters. Eto ni mutungu. Riu ungithie na guku nja wa bururi ndu ndiracokire kumenya ri. He surgery reko. Wanyita ya kuruta maguta macio. Riu hau ugo maguru manyitanire ri. Hakeyo kaundu. Rego thomithia maundu ma ukigwa tari ko mangoragwo naci. Atari maundu maria maroka kata. Ndio na mundu uria etagwo mugwaki gwigire ukandu mahana cia huru ta mukigwa tari fangi anyuite. Undu hareyo hau. Wanyita. Negetha riri. Rocine riri. Riwa rikiratha ri. Rocine riwa rikiratha. Arugamite oguo ri. Yokorora huru Kwata kwa. We just made it out. Rota undoke fue atera. Nora hau uguo. Gata ka maguru na yona ile ni sunrise. Yes. It's there. Yes. And it's coming. Yes. It's coming. Todo maundu mama imaga naja. Rudre gwira nduta andu amete gwa Kim Kardashian. Yes. Nimekete operation iyo. Ono ngimurora uria thiaga ri. Maguru make ati matinyitanaga. Wanyita. Ona rugamite karugama attention. Ona ngirugama attention matinyitanaga. Ati tondu mwanya ucio riu kaundu kau. Ati ri kwa rume mareta. La hora se no wekera moko na mukonde. Is it something you can start in front of a judge? Reule. They'll tell you. Even the women. Yes. Ni kuri naturally andu makoragwo guo. Ati ukonaga ati how maguru make matinyitanaga. Matinyitanaga. Na mubuto. Matinge nyitana no nake koma no aragioka gugu.
Urenda toigiragia. What is happening? Thini wa thino it's coming. Yes. Ndugeci atete ni maundu mekora ihu muno. Na njara ni kuri andu makoragwo uguo. Na ni kuri riu na watumia makoretwo kana iretu tondu ti atumia reke njuge airetu makoretwo makiona undu ucio tari undu wa bata muno na undu wa mwanya na undu mwega. And some of these surgeons, by the way, they are making a killing, a lot of money. Yes, out of that. Tondu no amenya riu no nginya he mundu na riu ngitwika ati ni aguthinja. Ito no gugithinja tondu hena nyama imwe araruta gate. Ndio kuona. Yes. Ni aguthinjwa ra gutari. Muthuri wangu akorora gwa kaiga ati ndona riwa no kai ndona ri hana mweri nuthu wi. Ndari ona mweno mwe. Ndona ririo. Ndari ona mweno mwe. Kuona maundu maya ni guka maroka, and these things are coming and they will be embraced by your people. Yes. Ciana citu maya ni maundu maria iko embrace koguo ndugakire ati weciria ati na hinde muno we uka uhe uhoro yes uge ujire ati riri muthuri nduririkana gateto karia wahete anjiria atumia ni undu wa kunyitana haha maguru-ini gatagati ni mathi makarutwo nyama ĩyo makarutwo onye atiriri ndaikarite hau nja ndona wangari wakwa akiuma ndona riu ndona ngui cia mbere yake atoko niguo arume marenda niguo marauga ati rukuria ruraya arume aria they are becoming very rare. Yes. Ona uria andu aria mena kuu aria mena guku aria mena kuu aumite na guku they will tell you uhoro wa uhoro wa gutwika ati ni urendwo ri alafu gukorwo wi sex idol. Yes. Ati niguo mathiethaga ati models asa atumia na kumethaga being a sex idol ati hakinya ni maundu macio ndi urarorwo you are the epitome you are there nginya uria shape ya mwiri waku ihana ndio kuona. Yes. Ni maundu macio they got to extent ige by the way weird cia gutigirira ati mundu ati ndirathomire handu angenie ndiramaka ina ndiraigwo na andu ta the best surgeon etagwo atia mundu ra surgeon ndira wikaine thiini wa thi etagwo Jimmy Carson. Yes. Akauga ati undu ucio niguo urari ari wa America. It is eating. Yes. Yes. So uhoro wa guthie gutura atumia. Yes. Magaikara uria mundu arenda kagia shape iria arenda marutagirwo wira uria urutagirwo atumia acio kwanja acio anakururaya ri nginya ta mundu ndagitari wa higis watuhiteirie muno ri no umwe tu uria wekite mundu gwitwo Michael Jackson kiria kindu gitagwo plastic surgery tondu yes handu atigire hate guka wega he handu ataigananirie wega ona ndari rutirio kana nyama rutira kiruta nyingi arutire nyama ngiruta nyama nyingi na mwanake witu ni akenda guikare sawa. Yes. Na akorwo idol koguo igwa ndauga riu maundu maya ni guka maroka kata na tondu ndiramenya matigukinya ati wi mukuru muno ukorwo wina kindu ta 60 ri miaka 60 toka kuririkana tukariga gajati acio yugo ndirona gaturu mbere yake aira maguru-ini shua kauka na huritwo mbica ta uguo rucire gugikia ri igatuika ati ahuru gatagati ka maguru make riwa rikoneka o kuria on the horizon ri kora cire mundu ucio na mbica ekirite gukumekiraga hana atia ni njaga cia gocojo. Yes. Ugicokia ukinjire that's where we are headed, man. Yes. Ku ni kwa rutororete ndio ura tugwika twagikinya hau Ngai ni uteithia ithuĩ tuko tugitete kiria thinga ona ho cio wa gukorwo ati ni urona eni kwana na muthia ura witagwo na guku kiria ri etagwo Kibol ucio ni muru muno by the way ona ndarigire ni gute mutumia we nake yes matirathindikana uria kwagiriire ati mutumia ucio ri ai maundu maria mwirire ri ai nyaro matirahinga yako sini sana. Yes. Mundu agakuona ko nduri kindu na wi mukuru ugikora utuikete ni wakura na nduri kanyamu ri egyo gaiga kirite gukaiga ati kuga atiriri muthuri ucio waga ni ndona hano iveve ndinona no wina mbia ri kitu muthuri ugi atiri aya ni mangiatumenya koni riria twatire tugera nake koni riria ndetagwo nie
Au corona guo ni muru ana kigaragaro. Arugamite oguo ri. Urakiona murimo. Arugamite oguo ndakiona rui. Ndona kirumo gia Tania. Kwere. Tondu aviete thibitari agakora marigitari mbacio igwa ndakwira. Akewo riu hau gatagati akewo wega nigo kuciero-ini tondu nake ni mutungu guku ciero-ini riu acoka akiharukia mubuto ri riu maguru macio ri matingenyitana tiguo ona gitembe uguo matingekate matingenyitana ndarabatara ona gwikira ona ekirite askati ndarabatara gwikira nyamu yo etagwo bike no ndarabatara gwikira indo cia muthemba ucio na riu ndigwa horo ucio niguo raria kuba igwa ndakwira mayu it is eating and when it eats there you know it comes to eat here. Yes, it is on the way coming here. Kwera ogathomaga uhoro wa kuinuka wainuka ati nduri undugi no gutinda WhatsApp mukiaria na mundu ugwitwa wakaba kumuria nguku irio raturehire tutiregwa ciena cama kai orarutite ko aganio soma unasikia ile mambo ambayo inakuja hivyo ndo hapa. No arega chake cigiriro handu aracio no horo wa mundu kuega ati ndagwitiria kamwe ndarakona ndekwenda rukano ru handu ikuoneka na handu ikuoneka ni kuma na ngori na kuu niguo kwina ri arauga ati ndiwe ati kundu ku mundu ucio ni amukirwo wega ni ati amukirwo haria nginya na thimairu agacuka nduthi uguo I'm telling you egugite buda iguru azuka uguo amukirwo na chuka nduthi kuma nduthi iguru na kona andu mari akenu kou gwaku kinya mucie na Range Rover Sport and nobody is there to welcome you. Nobody, even your children. I'm telling you, they have been coached to despise you. You are despicable person in that life. Ono kaugane we kuhura huruka kidogo mundu athia kuma gwa mundu gwa we na itho amburi tungia kuda kange kamwe wagi atiri kawathagwo ni mukaguo kai wagona le muthuri uyo mundu akorio gweri umenye kuna kitu ambacho haisomi mzuri heka rukatarathie na mbere wega ukigwa mundu akwirwo na hindo wendo rakiro kamwera riu mathaa maku metimega na hindo okira rugametie haria nja wakira buri waja bypass of all the places ni ngari ya milioni 9 ukametwara bypass iraheta nera kuna viruda iraheta nera kuna vits na tokari toketothia na ndo upa sawa wasiri na aruto dikanetie na aruto dikanetie na aruto ngari ya milioni 9 ugaza ukoga kinya mucie nyanya na tie mono ona gutie tigoguo nginya no le irie ciera gwa cia kuhiuhio ire cia kuhiuhio ni ai he maica mamwe katha nie gwiraga I cannot live that life. Yes I cannot. Let me tell you, afadhali kama ugicoke kwa baba niguo ihatiri undu gitondu riri weta njira atiriri nyumba i hau ya milioni 30 ira wakite ugacoka mutoka uria wina guo gwaku kwi ngari mithemba 6 niguo kwi ngari etagwo Porsche Cayenne kwi ngari etagwo Range Rover Sport kwi ngari etagwo teno eno kiria eno Mercedes kwi ngari etagwo Mercedes kou ni gukurika kari riu gaguthie here and there getagwo Kara4 wanyita ni cia kinya 6 ni 5 icio ni 5 ya muico ni riku ya mutumia iria mutumia huthagira maingi niguo ucio ndagithia na Porsche Cayenne tu akihuthagira maita maingi ubeyo cenjanagia ngari ino yaku na kiria ino yaku itagwo Range Rover Sport na Mercedes umecenjanagia na Mercedes S350 ndio cenjanagia nayo iria ndaihu taki na no kuriga kari kange getagwo Premium mucio cio karia gaguthie thoko karia ugaga ati kau niko wambirie nako ndugikendia ona ni new model ya guthie ndunyu ya guthie thoko na
tiwe othiaga ona timukagu othiaga acha ni kuria iretu awira acio ni matwarire guku gwakira kwa petans magithoma tereva rigo maro guthi mathiaga thoko you can imagine ugachoka gatwika ate kata mucio watonya gutire mundu ungi kwamukira kari woragire Jesu legala muikarania na andu acio nyombeo ukigero atiriri nigetha ndukanathie gwa Saitani tondu we no woragire Jesu ri ukwendithikira guku kona kitu kama hiyo ate thaa inyanya cia ũtukũ we handu hithĩtwo harĩa baki ya ndirigo-inĩ nigetha tondu thaa ithatũ cia kambio nĩ ikinyire ndũrenda kũinũka no athio ni tondu gwaku no agiya uthie mundu uri kwamukira ugukwamukira ona magigonera ndaigure mamunyaga ituge ni ndi mucera wa mbari ya Karema mutiaka goma nitaenda hamutaniona tena mageciria atiriri urenda kwĩita magakena muno thitiguo makamenya ona indo icio ingĩ okorwo nĩ makari macio na mũciĩ ũcio nĩmo matigĩrwo na mavia marĩa me vengi and as a good man tukikorwo na indo icio ciothe sokorwo ndwĩna milioni 20 handu wamba gukoya milioni icio 20 ukaharuka mambatha na ti milioni 20 woyaga o imwe waikuruka mambatha ukaria life and then you come back ready now for war and then they decided they are the one who are easier. You tell the mama you want to use her vehicle for a minute. You are rushing to Kiambu. And then you sell it at a throwaway price. Na ishi get na access yazio. Sie como se no na ureage marigo mahehu. Na niguo andu matikiriaga ithina guku ikata nake Ngai atuigananitie ukoraga na gukivira kundu andu mariaga mperora ni irio guo wa mundu akwira atiri nawe gwa atiriri niende na ngima ukaigwa arakwariria gwake na wewe gwaku niende na ngima guga atiriri ekohwe okamucothi tu ndirenda kindu kingi kamucothi acio ni andu mena gikeno muno very happy ugacoka ingira na guku uguo kundu kungi uiguaga micii no itagwo ya kifahari itagwo ya kifahari kana ya kifahari oneo ugatonya kuu kuria mamuzaiga ukaingira kundu uraingira miti-ini rungu ukaigua wachimenya ikwe unajuanga baba huko anararanga pale kushindia mti isiku kingia hakuna anararanga kwa gari akisema hakuna mtu anamfungulia Kego thiaga Odire ni roko ni wohikite kono oigetia hikite di kika ni kwikiriria na ngindo ketene getha ni ndigakira nja no getha imagine athurire rwo merutanirie na kumahuraga ndiro nginyo ngio kaigua atiriri nienda igire wona twanyitwo ri hatikere na thina no andu akondu ni megwikara wega hindi andu cio mahiyete pia na guku na njira cia corruption no rigate nienda igire wona twanyitwo ciana cia kwari ni cigugikara wega na nima ugathie na guku gugitathuruka kura mucie mwega muno urendio ni muthungu uka renovate milioni 80 ukahuthira milioni 20 ku renovate nditiguo ukakorwo we nyumba ya kifahari kuma hau thina wa kwambiriria ri kuma hau ri kuma hau kokikire ikinyenda kokikire ikinyenda ona riria urite wega ni riria urite na ku na arata turi kuona kule mwina matejo ma uindite hello ukinuka hello na rijiro mai hau auro ni hau aliganetie na alto aliganetie na 110 iliganetie hau hakuna kitu kama hiyo
maundu mage imathikire imehinya mwathani Ngai tondu riu no na horeke ngwire kirikaniro kethani kiugite ugithoma thiini wa koheretho 6 ati Biblia yugaga atiri gicoka ngiona undu ungi moru muno thiini wa thi ino ati undu ungi ki moru muno mundu ungi moru muno thiini wa thi ino mundu hetwo ni Ngai indo akaheo tonga akaheo ngamira akaheo ndigiri akaheo mburi na akaheo ng'ondu akaheo ng'ombe akaheo ngombo cia rume na ngombo ciaka no Ngai akamuma hinya wa guciria na gucikenerera iriagwo ni mugeni ni hekwenda tondu gakinya thire muhitanitie na iguru githemba kiu ri ati utwikage ati Ngai agakuhe ngari ya milioni 9 ucoke utwikage ati we wira aku ni gutinda kuria kiria Maserengeti hoping wauma guku kamenya ugathi koria ni honge ingiro ni na andu othe mathi ukorige mwiriti umwe kuvuga ati ngwegi ati mukomaga guku angiko ni kwenda ukwenda kuinuka ugikeheo mwe okoro kumaga guku nguaga atiriri nie ne ngucoka ni inukire no ngwenda wa mundu wa kunjikaria maito ngenia na yo nyekire ukwenda unjikarie uriki urenga kou ubataira gukoro inukite na ndio gitanda kio kienyewe gitanda gia gwaku gitanda kio kienyewe gitari na mukondoro nike ngiri 400 400,000 kenginya rwebo na TV ni rwacio na itanda iki kenginya na rwebo na TV akwirorera mohoro hau na rwembo rwa USB karuta mona flash akirewa USB yo uthia goka flash hau uguo ukaihinya play uko nayo iko hapo irathaka to cool music niko guthuthira ukome CDM wa ngiratu juraga undi ni waini taruko ngire to juraga undi aza uangariro ajiriro au desaika imagine mukondoro guo mwenyewe mukondoro ni uri ukoragwo na memory ni uri mukondoro ukoragwo na memory eni rucini wokira ri ugie ucokanaga haria ukwage urari tiete ati tondu no akometa hagatata-ini te hena kirima hau aca wina memory ni wioyaga ukeyoya tondu wina memory ucio ni mukondoro uria wi gwaku mukondoro guo mwenyewe ni wa 230 kana ni na gitanda kia 400 icio ni matandatu ma thate toroguo mwenyewe toroguo mwenyewe matandatu ma thate tutarite piro piro nacio ni igana na ni cieri 55 ile tiguo nacio ciena memory ile tiguo ati nduri hingo kari ati uge ati urokirire ngingwe gituraga aca piro etwaranaga na uria mutwe waku urathi ile tiguo kurigana na urito wa mutwe waku we wakoma piro ndikomaga aca iyo ni piro ugacoka ugoka duve yo yenyewe usigirite kule Dr. Mattress thiru kuona iyo ni duve yo yenyewe duve ni angiri 19 19,000 kogwo toro waku guo mwenyewe ni wa ngiri 700 na bypass urugametie ngari ya milioni 9 ku utinde ku ukigia iritu kumoja tiriri mahinga mathie ku ukimahakaga kale yakona mizici ya kuinuka maito guaga atiriri iko guoi to ni jwe by the way na haraka ya kuinukira mundu waku na akwa ni ndie na mundu atire na thina no ni jwe ukiri na kana no guaga atiriri we handu ngihitha merie ngiri ya na ihenya abonyite mitindu 5 maitu urahaka na gwika atia thenya cio tuku nigetha matikahinge tahurira Ngai akwe indo cia muthemba ucio katacoke kume hinya na thayo wa kuria ni tondu agwatire mundu urare indo ciake na thayo ugitwika ati wina kuria mabypass ri Alex waja mupizori agwa ni tukiume na ngori kana no guo guga kama nini tukiume na ngori